Amũkĩra ngeithi mwĩroreri wa Kameme TV harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ mĩaraho ya ũmũthĩ. Nĩ mahinda mangĩ mega tũranyitanĩra nawe thĩinĩ wa mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Nĩ mohoro gĩtaũ tũrĩa nĩ marĩkũ marahiũhia ciande icigo itiganĩte cia bũrũri. Ngwĩhoka watinda thayũ. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathani na njĩra ya ciĩko nĩ wagaki wa Mũthoni. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ spika wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula hamwe na atongoria angĩ arĩ hamwe na minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Soipan Tuya nĩ manyitanĩire na bamĩrĩ ya mũtigairĩ Johana Ng'eno mwena wa Karen gũkũ Nairobi. Atongoria magĩcakaya na bamĩrĩ ĩno thutha wa mũmbunge ũyũ wa Emurua Dikirr gũkua mũtino-inĩ wa ndege mũthenya wa Jumamothi. Reke tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Wambũi wa Njũgũna tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mwena wa Karen. Ta reke tũigue. Who passed on in a tragic helicopter crash on Saturday afternoon. I've come here with a team of members of parliament to condole with the family, to share the program and the plans towards the final send-off to his resting place. And we take this opportunity to send our condolences collectively to the family, friends, and constituents of Honorable Ngeno, and to the family, friends of the other 5 passengers on the aircraft that perished with him, pilot Were, and the support team that Mheshimiwa was traveling with. As a parliament, we have lost one of our finest, finest in conduct, finest in debate, finest in leadership, a member who was doing his third term, who was privileged to be the chair of the Committee on Housing, overseeing the very critical government program of affordable housing, development of public markets, development of hostels in schools, and formulating and improving and reviewing and evaluating the housing policies of this country to translate them into regulations and law. Johana was a very gifted member of parliament, never speaking out of turn, never offending the standing orders of the House, and constantly consulting where he needed to consult to make rational decisions. As a House of Parliament, as a country, and his constituents, and above all his family, we have lost heavily. And we send our condolences to the people of Kenya. Whenever we have a tragedy, Kenyans have got the good habit of coming together to express their empathy and sympathies and condolences to bereaved families. This reminds us of the tragedy we suffered in Marsabit when we had an air crash that claimed the late Honorable Godana and many members of parliament. And we, as we mourn, we pray to God to protect the families and also encourage the aviation authorities to ensure regulations are enforced when the weather sounds and looks bad, what pilots should do so that we don't have a recurrence of this kind of tragedy. Thank you. Okay. We are here at the late Honorable Ngeno's home to offer our condolences to the widow, the children, and the entire family. It is very saddening that we have lost a great leader. Honorable Ngeno is a friend, a colleague. We joined Parliament at the same time, and as you know, he's from Narok County. So we joined in 2013. I served my 2 terms at the Women Rep for Narok County with him. And he was a very supportive colleague throughout our stint in Parliament, a very committed leader to the people of Emurua Dikirr, a very committed member of Parliament. I served as one of the temporary speakers in the National Assembly, and Honorable Ng'eno's contributions in Parliament are unmatched, very focused, and really always people-centered. And we can see that up to his last moments, he was with the people. So we've lost a great leader as a county, Narok County, of course, the National Assembly, and the country at large, because in his service as the chairperson of the Housing Committee of the National Assembly, his contribution to the affordable housing program that His Excellency the President has rolled out across the country is very, very instrumental. I know he went all over the country sensitizing citizens, doing public participation. Na tukĩrora riboti ĩngĩ nĩ atĩ President William Ruto nĩ augĩte thirikari yake nĩ ĩhotorete kũgacũra mũciĩ mũnene wa Nairobi, akiuga we ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ megũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ gũkũ ningĩ akĩagĩra kĩene ũteti wa mũng'ethanĩro kaunti-inĩ ya Nairobi. President arĩtie mĩario ĩno hĩndĩ ya kũhingũra thibitarĩ wa Mũtui-inĩ Level 5 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Dagoretti South, kũrĩa anyitanĩire na atongoria kuma kaunti ya Nairobi arĩa marakũya rwĩmbo rwa thirikari ya ũrũmwe na kũgacĩrithia kaunti ya Nairobi. The city of Nairobi. We are going to build new roads in Nairobi City. We are going to light Nairobi City. We are going to make sure that there are facilities for medical services in Nairobi City. And we are going to clean the city of Nairobi. We are determined to make sure that this truly becomes the face of the Republic of Kenya as the capital of Kenya. Watu wa Nairobi tunaelewana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Na mimi nataka niwaeleze, nchi Kenya inabadilishwa kwa miradi na mipango ya maendeleo. Tukijenga barabara, Kenya inabadilika. Tukijenga hospitali kama hii, hiyo ndio kubadilisha Kenya. Tukihakikisha kwamba watoto wetu wanasoma, hiyo ndio kubadilisha Kenya. Hakuna mashindano ya ukabila ama chuki ama migawanyiko itasaidia Kenya. Ile mpango ya maendeleo ndio itabadilisha Kenya, na ndio mimi nawahakikishia, mimi nitafanya bidii nihakikishe ya kwamba kila sehemu ya Kenya tunaishughulikia na tunapangia vizuri. Watu wa Nairobi, mnasema tuendelee na kazi ama mnataka watuletee vitimbi na sarakasi? Tuendelee na kazi, tujenge hospitali, tujenge barabara, tuweke mataa, tusafishe Nairobi, tusomeshe watoto, tupange ajira hawa vijana, tujenge affordable housing, tujenge masoko, Nairobi isonge mbele. Mwezi wa 4 mwisho mimi nakuja kufungua hiyo hospitali. Tumewapatia vile vile equipment ya shilingi milioni 470 katika hiyo hospitali yenu, ndio tuhakikishe ya kwamba matibabu inapatikana mahali karibu na wananchi. Tunaelewana Dagoretti? Tunaelewana? Mbali na hii hospitali, nimekubaliana na madaktari hapa, nimekubaliana na gavana wetu wa Nairobi ya kwamba mambo ya matibabu, mtu akikuja hapa Mutuini Akuje akiwa na ugonjwa wa aina yoyote, bora anakuja ile inaitwa outpatient, ataingia pale, bora amesajiliwa kwa SHA, ataenda pale atibiwe bila malipo yeyote. Hii mnaona hii ndo kushirikiana ya national government na county government. Tushirikiane ama tutengane? Tushirikiane ama tutengane? Tuendelee ama tusiendelee? Ndio maana Dago, mnaambia Ruto nini? Mnaambia Rais Ruto nini? Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ ona thengia wa mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, kaunti-inĩ ya Kiambu thogora wa irio cia mĩgũnda no ũthiĩte na mbere na kwambatĩra na njĩra nene, ũndũ ũrĩa rĩu ũtigĩte onjoria na agũri marĩ na kĩriga, othe makĩorota riũa inene rĩrĩa rĩrakoretwo kuo ta gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩcũngĩrĩire mathogora maya gũkorwo igũrũ. Rĩu nĩ morĩtie thirikari nene hamwe na thirikari ya kaunti ĩyo gwĩkĩrĩra tabarĩra cia kũgetha maĩ nĩgetha makahũthĩkaga hĩndĩ ya riũa ta ũrĩa njaũ ya Kĩnuthia ĩratarĩria. Mbura nene ya kĩmera ĩgĩthiĩ na mbere na kura, thogora wa irio ngũrani cia mĩgũnda thoko-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa wĩrĩkanĩte gũcũngĩrĩrio nĩ riũa inene rĩrĩa rĩrarĩte gũkũ bũrũri-inĩ na ũguo kũhutia ũrĩmi wa irio ngũrani ta ũrĩa onjoria thoko-inĩ ya Limuru maratarĩria. Ngĩraga mĩrigo kĩna ngobu ngoka kwendia gũkũ Limuru, na gwa kahinda gaka mĩrigo ĩna goro mũno, tũrathiĩ tũkagũra goro mũno, tuoka gũkũ tũgakora agũri nao matirĩ na mbia, koguo makaremwo nĩ gũtũgũrĩra mĩrigo. Ta rĩu ndoya karati nĩ haicu, tene tũrendagia 400, ndagĩka ĩno tũrendia 600, koguo ũkona nĩ haicĩte na 200. Rĩu mũgũri ũrĩa ũrokaga gũtũgũrĩra ũkona nĩ kwagĩte agũri mũno agũka gũtũgũrĩra tondũ ona gũtikĩrĩ na mbeca. Thoko nĩ icokete thĩ mũno kũringana na ũrĩa rĩera rĩrarĩ, ongorwo nĩ indo ta waru ikagĩa goro, waru ĩrarĩ 500 ĩkongerereka ĩgakinya 900 ũguo, na indo igakorwo ikĩaga mũno, koguo na tũkagũra mĩrigo goro na tuoka kwendia rĩ, agũri matirĩ na mbia, koguo thoko ĩgacoka na thĩ mũno mũno mũno. Kwambatĩra gwa thogora wa irio gũkĩongerera mũrigo mũritũ wa ngarama ya mũtũrĩre kũrĩ Akenya aingĩ, ũndũ ũrĩa ũhutĩtie endia na agũri na njĩra nene. Thirikari tũngĩenda ĩtũteithie nĩ ũndũ wa biacara citũ ciĩ thĩ mũno. Indo ciothe nĩ ihaicĩte bei, tondũ akorwo nĩ marenge ta maya, mbere tũrarĩgũraga ciringi 30 tũkendia ciringi 50 na 60, rĩu ũmũthĩ ũyũ tũragũra 60 tũkendia 80 na 90. Akorwo nĩ size ĩno nene tũragũraga 200, rĩu ndagĩka ĩno tũkĩenderia mũndũ tũramwendagĩria 200, rĩu tũrendia 300 na 350, koguo bei nĩ ihaicĩte, nĩ indo ciothe cihaicĩte, onakorwo nĩ ta beetroot ta ĩno, beetroot ta ĩno tũragũraga ciringi kiro tũkagũra na ciringi 30, rĩu ndagĩka ĩno tũragũra na ciringi 70, ithuĩ tũkamĩendia na 120. Nĩ kumana na ũguo arĩa marĩtie na ceceni ĩno marahoya thirikari nene na iria cia matũũra kũnyitanĩra na kũhĩmbĩria tabarĩra cia ũgethi wa maĩ hĩndĩ ĩno ya mbura, makĩria icigo-inĩ iria ciĩkaga wega harĩ ũrĩmi. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ningĩ nĩ maroiga transport ĩna goro mũno, mangĩtũhũithĩria betũrũ, betũrũ ĩngĩgũa no andũ aya no matige kuga atĩ transport ĩna goro, magĩtũrehera rĩu magatũrehera magũithagũithĩtie bei. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ morĩtie thirikari kũmũrĩka mĩtaratara mĩega ya kweheria magoti harĩ indo imwe cia kũrĩa arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũmaũra mũrigo mũritũ wa ngarama ya ũtũũro. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Gĩkundi kĩa hunjia kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kĩrarakĩtwo nĩ kuongerereka gwa tharĩkĩra cia gĩũteti, rĩu makiuga ũndũ ũyũ ũngĩaga kũrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire wahota gũgatuthũra ngahĩha mwaka tũrorete hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩnene. Makĩaria marĩ mwena wa Juja hĩndĩ ya kũhoera mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Kiambu Godfrey Mucheke, ahunjia rĩu nĩ maugĩte thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ kuoya makinya marũmu kũrĩ arĩa othe maratabania tharĩkĩra ici ta ũrĩa Matthew Ndung'u aratarĩria. Kũrĩ na ũgwati wa ngai ya gũtumũka Kiambu na bũrũri-inĩ kũngĩkinya ũthogi wa thayũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩoneka ndũgũtigithio. In the name of Jesus. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ ahunjia kaunti-inĩ ya Kiambu arĩa maugĩte nyanake ikoretwo igĩtũmĩrwo gũthoga thayũ wa mũingĩ makĩria hĩndĩ ya mĩcemanio ya ũthii wa na mbere kana ya ũteti. Hĩndĩ ya igongona rĩa kũhoera mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Kiambu Godfrey Mucheke ũrĩa wĩrĩga gũtharĩkĩrwo arĩ icera-inĩ rĩa kĩwĩra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu, ahunjia aya nĩ morĩtie ateti kuoha mũingĩ na njĩra ya thayũ. Bũrũri ũyũ witũ nĩ wa thayũ na nĩgetha kũgĩe na thayũ bũrũri witũ maũndũ macio makinye mũico tondũ harĩa tũrorete tũrorete campaign na tũngĩaga kwĩmenyerera twathiĩ na mbere na gwĩka maũndũ ta macio ũgũkora tũtirĩ na bũrũri kana usalama witũ ndũgũkorwo wĩho. Ũguo tũrenda kuga na njĩra nguhĩ atongoria arĩa tũcagũrĩte a kaunti ya Kiambu mambĩrĩirio nĩ mũhecimiwa His Excellency Gavana wa Matangi twamaheire wĩra wa mĩaka ĩtano na mĩaka ĩtano ti mĩthiru. Angĩkorwo nĩ kũrĩ na mũndũ ũrenda gĩtĩ kĩa gavana eterere mĩaka ĩtano ĩthire, magacemania kĩharo nĩgetha mũndũ onanie wĩra wake na ũrĩa ũngĩ onanie kĩoneki gĩake. Tũrerania tũcemanie mũthenya wa ũmũthĩ tũhoere ũhoro ũcio na nĩkĩo tũngĩenda kwarĩria bũrũri witũ na atongoria aitũ nĩtuo tũronire kĩkĩka harĩ mũtũrĩre wa MCA witũ majority leader wa Kiambu County government mheshimiwa Mucheke ndunatũkenia ũhoro ũcio. MCAs arĩa marekinyĩtie mahoya-inĩ maya matongoretio nĩ Mucheke na mũnini wa spika mbunge-inĩ ya Kiambu John Njiro makiuga matikũguoyohio marĩ wĩra-inĩ wao. Tigwĩtĩkĩra siasa cia kwenderio guoya, siasa cia kũhũrwo, siasa cia kũgwo rũhiũ, ũrĩa ithuĩ tugĩte tũgũthiĩ na mbere kũrutĩra andũ a Kiambu wĩra haswa kũrũgama na gavana Kimani wa Matangi na MCAs arĩa othe tũthurĩtwo thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, na tũraiga nĩ ihinda rĩa wĩra. Arĩa othe marenda gũthurwo itĩ, ikorwo nĩ cia gavana, ikorwo nĩ cia MP, ikorwo nĩ cia kĩ, ithuĩ tũraiga tũrekwo tũrutĩre andũ aitũ wĩra ihinda rĩa siasa rĩakinya. If it is working, don't fix it. Kama huwa anafanya kazi. And we are there defending what is working. In the process of defending what is working, other people from certain quarters wanakuja wanataka kuua mmoja wetu. Hao ndio meraga mashindwe. Oho MCAs aya nĩmahoete anake kwaga gũtũmĩka ũru gwethera ateti ngumo makiuga matirĩ na ithugunda rĩa kweheria gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi gĩturwa-inĩ gĩake amu nĩakoretwo agĩkinyĩria mũingĩ motungata ta ũrĩa gũbatiĩ. Na njarĩrie anake anini ta ithuĩ, mũndũ ndũgetĩkĩre gũtũmĩrwo nĩ wanasiasa, ũthiĩ ũkahũre mũndũ ũrĩa ũngĩ, ũmũikĩrie mahiga, ũmũthece na kahiũ. Ithuĩ tũraiga angĩkorwo mũndũ nĩ arakũhe wĩra nĩ ambe athiĩ ahe andũ ao. Gũkĩrĩ ũguo nĩmaheanĩte kiumia kĩmwe arĩa matharĩkĩire Mucheke maikio ngono kwaga ũguo matabanie mĩrũrũngano ya gũthing'ĩrĩria kĩhoto gĩake. IG na OCPD wa Kikuyu nĩ tuonete gavana akĩhũrwo rithathi gwake mũciĩ na ũcio ũgakirwo, tukona gavana agĩtunywo security ũcio tũgakira, ithuĩ tũkabuatwo tũgakira. Rĩu akorwo mũkĩte nginya mbunge tũtigwĩtĩkĩra andũ a mbunge aitũ MCAs mekirwo guoya nĩgetha maremwo nĩ kũruta wĩra. Koguo nĩ tũroria IG, nĩ tũramenya wiki nĩ gũthiĩ gũthira, nĩ tũkuona andũ acio maikirie mahiga kana nĩ manyitĩtwo, na gũtirĩ mũndũ wĩna rũtha rwa kuona anake na nyanake Kenya ya gũtuĩka nĩo marahũra andũ. Koguo nĩ tũrenda kiumia gĩkĩ gĩthiĩ gũthira bwana IG ũtuonie andũ amwe mahũrire our majority leader na tumenye nĩ arĩkũ maikirie rithathi kwa gavana. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Kũngĩ nakuo gĩkundi kĩa Elimu Bora nĩ gĩcakaĩte wongerereku wa ikuũ cia arutwo marĩ mathukuru-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, gĩkiuga tamu ĩno ya mbere ya mathomo mwaka ũyũ arutwo 7 nĩ makuĩte na njĩra ya kĩriga marĩ thukuru-inĩ. Rĩu gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩendekithĩtie ministry ya gĩthomo ĩtigĩrĩre nĩ yacokia mũbango wa kũrũgamĩrĩra ngarama ya ũrigitani ya arutwo nĩyo Edu Afya nĩguo mũrutwo akahotaga gũtangĩkĩrwo na ihenya rĩrĩa akinyio thibitarĩ-inĩ. Reke tũthikĩrĩrie ũrĩa kũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Macukuru-inĩ maitũ harĩa tũtarahota kũmenya nĩkĩ kĩrekĩka na nĩ ikuũ iria cingĩenda kũmenyererwo igekĩke na cirarĩ ikuũ ici nĩ iratũma tũgĩe na nganja mũno kuhusu Ikuũ ici nĩ iratũma tũgĩe na nganja na ũmenyereri wa ciana citũ macukuru-inĩ, ũrĩa arimũ aitũ marahota kũmarora, na ũrĩa pia marahota kũmamenyerera rĩrĩa mawoni maya mekĩka. Na, na, no, na, na ona ũrĩa marahota gũcokia maũndũ maya rĩrĩa manyitĩkana. Nĩ tuonete gĩkuũ kĩrĩa gĩekĩkire cukuru ya Endarasha, harĩa kwarĩ na maũndũ maingĩ mekĩkire na nĩ kwagire ũmenyeru andũ arĩa mararora ũhoro ũyũ, na tũtirĩ tũrebundithia mũno kumana na gĩkuũ kĩu. Mahinda mahĩtũkĩte kuma cukuru ciahingũrwo mwaka ũyũ, nĩ tũgĩte na ikuũ cia ciana iria citagĩrĩirwo gũkorwo ciĩkĩkĩte. Kwanza nĩ twarĩ na mwanake, mwana wĩtagwo Joseph Onyoni wa grade ya kenda, ũrĩa wagũire na akinyio thibitarĩ kũrĩa Nakuru agĩkorwo nĩ akuĩte. Nĩ tũronire gĩkuũ kĩngĩ kĩa Samuel Mũnyao wa grade 10, ũrĩa wagũthirwo, wakinyangirwo nĩ rori yao ya maĩ magĩtindĩka cukuru-inĩ. Nĩ tuonire gĩkuũ kĩngĩ, nĩ tuonete gĩkuũ kĩngĩ kĩa Ben, kĩa Brenda Akinyi wa Njoro Girls, rĩrĩa aciari ake metirwo o ihinda rĩrĩa mwana ũcio e handũ horu, na agĩkinya thibitarĩ-inĩ nĩ akuire. Nĩ tũronire ciana igĩrĩ cithiĩte gũkũ Tana River gũbundithio gwĩthambĩra nĩ ũndũ wa macindano ma cukuru, tondũ cukuru yao ndĩrĩ na swimming pool, na ciana icio igĩrĩ nĩ ciakuire. Pia nĩ tũronire ciana cia ta Consolata Nduko form 3 learner wa Machakos, ũrĩa wakuire nĩ ũndũ wa ndaneirwo ũthingati ũrĩa wagĩrĩirwo mahinda marĩa magĩrĩire. Na pia nĩ twarĩ na Brian Sifuna wa cukuru ya Sengero Advent School, ũrĩa ũrakuire nĩ ũndũ wa kũnyua chemical cia lab iria citagĩrĩirwo gũkorwo ciagĩrĩirwo gũkorwo cimenyereirwo mũno nĩ aciari. Na pia nĩ tuonete Jimmy Onaro wa form 3 Gatimaiyũ kũrĩa Larĩ, ũrĩa tũronire akuĩrĩire cukuru, na aciari ake nĩ mũciari wake nĩ agĩire na thĩna mũno akĩgeria gũthiĩ kuoya gĩkuũ kĩu kĩa mwana ũcio, na only arĩ na thĩna tu wa kuga nĩ aturagwo nĩ gĩthũri na ndaheirwo rũtha rwa gũthiĩ kũmenyererwo thibitarĩ-inĩ. So nĩ tũrona maũndũ maya marekĩka, nĩ magĩrĩirwo gũkorwo na thirikari itũ ĩtũcokerie, na arĩa manetwo ũtongoria wa gũthura ũhoro witũ wa education ta cabinet secretary ũrĩa ũrũgamĩrĩire haha, nĩ magĩrĩirwo gũtũhe macokio na gwĩka ũthuthuria ũrĩa wagĩrĩirwo gũtũ make sure that maũndũ marĩa marathiĩ ũru nĩ mathondeketwo wega. Nĩ tũroria tondũ Kenya ĩno thirikari nĩ kũrĩ wathani na nĩ kũrĩ watho na nĩ kũrĩ maceria maingĩ marĩa tũtungĩte ma kũ make sure that indo ta ici citironeka rĩngĩ, mahote gũcoka thutha na kũrora indo ici ciothe twandĩkĩte na ma comply. Na tũroria kana hihi anene a cukuru citũ kũrĩa marĩ rĩ, nĩ mabundithĩtio wega, mena indo cia kũigana hĩndĩ ĩrĩa gwakorwo na mĩtino ta ĩno ya ciana citũ ci cukuru-inĩ, kũhota kũmamenyerera na kũmanengera emergency, medical emergency ĩrĩa yagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Arimũ aitũ mena nĩ mabundithĩtio first aid, nĩ moĩ kũ respond kwa crisis rĩrĩa kwagĩa na hatari cia na ihenya. Cukuru citũ nĩ ciĩkĩte risk assessment ya kũigana, cikarora nĩ kĩĩ kĩngĩhota kũhatĩrĩria ciana citũ na cirehe ikuũ. Na pia nĩ tũroria nĩ kĩĩ kĩratũma arimũ aitũ na cukuru citũ cieterere nginya ihinda rĩa mũico nĩguo ciana citũ cithi hau ciĩrwo nĩ ciakua thibitarĩ-inĩ. Nĩ kĩĩ kĩngĩkorwo gĩthiĩte ũru? Na nĩ ũndũ wa maũndũ maya nĩ tũroria thirikari ĩthondeke mĩbango na frameworks na policies na guidelines iria magĩrĩirwo gũbuata to make sure that ciana citũ citirĩ na hatari ciothe. Mwĩroreri, riboti ĩyo ĩgũtũnengereria mweke wa gũthũmũra o hanini, ndũgathiĩ kũraya, nĩ ndĩracokereria na mangĩ. Manifesto we delve into corruption, accountability, and the role of youth in cleaning up governance. But are Gen Zs bold enough to question it, confront it, and lead differently? Mimi ni Majibu Kisao. And I am Charlotte Kibet. Join us from 7:30 to 9 p.m. only on K24 and Kameme TV. Ladies and gentlemen, karibu kwa Vibe Genje za Kenya. Hizi ni zetu zetu. Beba, beba, kwa zile shagla si uchapa ndio fomi jipe na watu wamoke mzii. Pia usisahau kuna ile uwaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu, samaki ya matope. Hapa ndio home za madoa ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu zetu baba. Boda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, kana twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info at mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mwiroreri nĩ ndacokereria tũrore mangĩ marĩa matigarĩte na nĩ atĩ mũmbunge wa Ndaragwa George Gachagua nĩ augĩte mũingĩ wa gĩcigo gĩake kĩa ũmbunge nĩ wĩharĩrĩirie kũnyita itemi ithurano-inĩ cia atongoria a matũũra kĩama-inĩ kĩa UDA. Kahinda-inĩ oro kau mũmbunge ũyũ nĩ ateteire thirikari akiuga ona gũtuĩka President William Ruto nĩ arokĩrĩrwo na njĩra nene nĩ atongoria a mũng'ethanĩro, we nĩ athiĩte na mbere na kũhingia ciĩranĩro ciake kũrĩ Akenya ta ũrĩa merĩire hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Francis Mwangi wa Wawĩra na riboti ĩno. Gĩkundi kĩa andũ makĩria ya 600 kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa, mũmbunge George Gachagua ahũthĩrĩte mweke ũcio kũhũrĩra ndebe kĩama kĩa UDA hamwe na gũtarĩria mũingĩ bata wa kũnyitĩrĩra thirikari. No nginyagia tũngĩacemania na andũ arĩa metĩkĩtie ũhoro wa UDA na nĩ aingĩ, tũrarĩ tũkorwo na mũcemanio na gĩthurano mweri 7, no rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maronekekire bũrũri-inĩ ma gũte ũmwe witũ Mheshimiwa Ng'eno, gĩthurano nĩ kĩracenjirio kuma mweri 7 nginya mweri 14. Ũguo nĩ wega andũ maikare moĩ atĩ gĩthurano ti kĩa mweri 7, nĩ kĩa mweri 14, na nĩ tũkwenda gũtwara rambirambi kana kũheana rambirambi citũ ta andũ a Ndaragwa kũrĩ constituency ya Mheshimiwa Ng'eno na arĩa mararĩ nao. Gachagua akĩũria aikari a Ndaragwa gũkeyumĩria hĩndĩ ya ithurano ici cia gwetha atongoria a matũũra arĩa oigĩte nĩ megũkorwo itugĩ cia kũnyitĩrĩra kĩama gĩkĩ. Nĩ twacemania na nĩ twabanga ũrĩa ithurano ici igũthiĩ na mbere nĩgetha at least kĩama gitũ nĩ kĩama democratic na mũndũ wothe nĩ akwĩruta, nĩ akwĩrutĩra athurwo, tondũ tũtirĩ ciama iria cia kũpick andũ. Nĩ tũrona andũ amwe marathiĩ makiugaga nĩ ng'ania, nĩ ng'ania, nĩ ng'ania, ũkarũgama na kĩama gitũ kana makĩrumanaga. Ithuĩ twĩtĩkĩrĩtie atĩ o mũndũ, o mũndũ wothe ena democratic right kũrũgama gĩtĩ kĩrĩa akwenda. Nĩaugĩte gĩthurano gĩkĩ gĩgakorwo kĩrĩ na ũma na waragania nĩguo gũtigĩrĩra gũtineyumĩria ngucanio, amu atongoria a kĩama gĩkĩ nĩmarĩire mĩtaratara mĩega. Na nĩ andũ magatua ũrĩa makwenda. So mũndũ wothe ũraigua nĩ akwenda kũrũgama gĩtĩ kĩa UDA, position ĩyo yothe angĩenda arũgame, nĩ tuonetio nĩ president ũhoro wa gũkorwo tarĩ na mapendeleo. Kahinda-inĩ oro kau nĩ macakaĩte gĩkuũ kĩa mũmbunge Ng'eno makĩenda ũthuthuria wa mũtino ũcio wa ndege ũhanyũkio. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Thirikari cia kaunti cirĩ mũbango-inĩ wa kwambĩrĩria kũhũthĩra hinya wa riũa ithenya-inĩ rĩa thitima, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo gũkinyanĩria ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 yũkĩte. Kũringana na abithaa kuma thirikari-inĩ ya kaunti ya Taita Taveta Martin Masege, mũbango ũyũ nĩ wa gũtigĩrĩra gũtirĩ na ũnyihu wa hinya wa thitima ũrĩa ũrabatarania. Na akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩgiĩ mahinya, Masege augĩte atĩ mĩtaratara ya gũthondeka mawatho marĩa magũteithĩrĩria gũkinyanĩria mũbango ũyũ nĩ wambĩrĩirie, ona gũtuĩka nĩ gũkoretwo na ithenya rĩa kĩmbeca, ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ mũhĩnga harĩ ndeto ĩno gũkinyanĩra. Gũkĩrĩ ũguo, abitha ũyũ rĩu nĩendekithĩtie kũgĩe na mũbango makĩria kuma kũrĩ mabũrũri marĩa marĩ na ũtonga mũingĩ thĩinĩ wa thĩ nĩguo mateithĩrĩrie mabũrũri ta ma Afrika kwĩyũkĩrĩria na kũhĩtana na ũcenjia wa rĩera. As a country, we are actually vested with one of the greatest resources, that we are within the equator, more so within the tropics, and we have a lot of access to sunlight. And I think this is an area that we can really take advantage of as a country, whereby we are focusing on looking at development of solar energy and taking advantage of solar energy. Let's also look at, and I think as a country we also must appreciate the fact that 80% of our energy is really renewable energy. And a lot of emphasis now needs to be focused on how do we grow it and not how do we reduce it. So the collaboration with various players, with various actors is very important, that we work together. And also, we also want to look forward to bringing every other county on board. Such as counties play a big role in that aspect of energy, but the national government has to set the national policy so that we have uniformity all over the country, because the resource is the same, especially the main electricity resource from the main grid. But a lot of counties are working on their own mini grids, mainly from renewable energy sources. So there are quite a number of projects that are taking shape within the counties. But now those are being anchored under the county energy plans. So counties are prioritizing renewable energy, especially the counties that are in areas that have good exposure to sunshine. So that is a key element in that. Then there are counties that are looking at also how can we transition into clean energy. If we look at some of the biggest fossil fuel producers on the continent, like Nigeria or Angola, they have actually not been able to achieve universal energy access following the fossil fuel model. There's over 80 million Nigerians that lack access to electricity, despite being the biggest oil producer in sub-Saharan Africa. And in Angola, around half of the population lacks access to electricity. So what the Fossil Fuel Treaty Initiative is looking at is different forms of financing. For example, addressing debt as a barrier to the transition. For example, in Kenya, we know that over 11 trillion Kenyan shillings of public debt that absorbs much of the GDP, and so that is a barrier to the transition. Gĩkundi kĩmwe kĩa aikari kuma itũũra-inĩ rĩa Archers Post na Losesia kaunti-inĩ ya Samburu nĩ kiugĩte kweherio kwa mbirarũ cia Ngeretha mwena ũcio nĩ gũtũmĩte wonjoria ũcoke thĩ na gĩkĩro kĩnene. Makĩaria hĩndĩ ĩrĩa maratabanirie mũrũrũngano wa thayũ, aikari aya maugĩte kweherio kwa mbirarũ ici nĩ gũgũtũma matũũra maya macoke na thutha na gĩkĩro kĩnene, kuona andũ arĩa mararĩ wĩra aingĩ ao rĩu matigĩtwo matarĩ wĩra. Matongoretio nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ mwena ũcio Moses Lenakio, nĩ maugĩte mbeũ njĩthĩ ingĩ macokereire ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kumana na wagi wa mawĩra. Power. Power. Yes. For the last one year now hatujawahi kuwa na any regiment ama any leg ya British Army hapa kwetu Samburu due to conflict between the board ya Losisia na Batuk. Kama vijana tumehangaika sana. Vijana wetu wengi huwa wanakuwa employed na hawa Batuk wakikuja hapa Archers. So for this year now, for the last one year now, hatujakuwa na employment. Vijana wamekuwa wengi town, congestion imekuwa nyingi town, crimes imekuwa nyingi due to this lack of employment ambayo inaishia, ambayo inapotelea kwa watu wawili ama watu watatu, na hawa watu ni board ya currently board ya Losisia. Hii board ya Losisia imeamua kufanya kazi mikononi mwao, wameamua kusema they don't want to know about the community who have elected them. They have decided now to take the duties on their hand. County government under leadership of Jonathan Lelelit, tunataka kuona election ya Losisia ikiwa imefanyika kabla mwezi wa nne. Tafadhali bwana governor, hii election ifanyike. Wasungu wa British Army wakiwa hapa huwa wanasaidia community sana, ndio livelihood, the leading livelihood ya community hapa, na wanasaidia sana hata kuliko county, kwa sababu wasungu wakija hapa wanaandika vijana kazi, wanashughulikia wa insurance, wanashughulikia wa health coverage, mambo mingi ambayo vijana shida vijana wako nao, hao wasungu walikuwa wanashughulikia. So kwa hiyo barua moja tu ambayo jamaa wameandika, wasungu wameenda na wameenda hivyo. Samburu community, Waso community wanataka sana British Army wa train hapa. Na wametrain tangu sisi tukiwa wadogo. Na bado watatrain. Na watu wetu wanapenda watu wa Britain. Kwa sababu wakija hapa wanakula pamoja na vijana wetu, wana train pamoja nao kwa msituni, wanalala pale vijana wetu wanalala. So hawana ule ubaguzi. So sisi tumesikia mbaya sana kwa wao watu hawa British Army kutolewa hapa na committee hii ya Losisia. So ya pili, sisi kama community ya jamii ya hapa Waso tumesema hii board ya Losisia yote yote inafaa kwenda nyumbani. Hiyo uamuzi wa Batuku, kama tumekuwa consulted kama community, hatujakuwa hata consulted even a single time. Mambo ya Batuk ikifanyika huko, tunaaminingi kwamba kuna ile public participation committee wataitwa tuambue this is the way forward, hii ndio imesemekana. Lakini sisi community hatujawahi itwa mkutano yote ya public participation kuambua kwamba Batuk are deciding this. Tuliamini kwamba tuko na leaders ambayo tungesaidika nao, watusaidie dialogues zifanywe before ikuje kuwa worse, but unfortunately vitu hazija happen vile tulikuwa tunatarajia. Tukaona ni afadhali tuchukue jukumu mkononi letu. Poteza ofisi ambaye inaajiri vijana zaidi ya 500 kila arrangement ni kitu ya uchungu sana. Na kukuja kwa British hapa Samburu County haikuji kwa sababu ya wana Archers Post peke yake, inakuja kwa sababu ya entire Waso ward. Ciana cia airĩtu iria ciohire nda itakinyĩtie mĩaka 18 kuma kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ihetwo mwĩhoko mwerũ thutha wa gĩkundi kĩa Hope Embrace kuma Amerika gũkorwo gĩkĩmacokia thukuru. Akĩaria arĩ itũũra-inĩ rĩa Gaitega gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ Jackie Maina nĩaugĩte moete ikinya rĩrĩ gũtigĩrĩra airĩtu aya nĩmahota gũthoma na gũkerũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Nĩathiĩte na mbere kuga gĩkundi gĩkĩ nĩkĩrĩtabanagia mathomo mathukuru-inĩ matiganĩte mwena ũcio ma gũtara airĩtu ũrĩa mangĩthemana na kuoha nda matarĩkĩtie mathomo mao kumana na ndũgũ cia tene. Thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ ũndũ wa mũthuri wĩra aũrehe wĩ wothe thĩinĩ wa itũra rĩa Gaitega. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrarahake ũhoro ũyũ wa mũciĩ ũyũ onao no tũkũmacokeria ngatho. Embrace tũmũtemera Kenya ndarĩ akinyanga magũrũ. My name is Mia. I'm from Texas. Wa advice tũkũmwanĩra nginya kanitha. Ciana ici nini cia under 18 nĩ ciragĩa nda na ciana icio ika lose hope maica-inĩ. Nĩ tũrenda kũrehe program ĩrĩa ĩgũteithia ciana ici, na program ĩyo ĩgũteithia ciana ici nĩ tũkũrehe ũhoro wa program ya kũ prevent kana kũgirĩrĩria, tũgacera macukuru tũkaria nao nĩguo gũtigakorwo na ciana ingĩ igũthikera gacĩra kau rĩngĩ, na iria cina ciana already tũgũteithania nacio thutha wa mĩeri igana ũna program ĩyo nĩ ĩkwanjĩrĩria na nĩ tũkũmenyithia andũ othe nĩguo program ĩyo ĩkorwo nĩ ĩrateithĩrĩria ciana citũ. Ciana icio na ciathi ciaheo mwana rĩngĩ ona itiramenya ũrĩa igwĩka, nĩ tũgũkorwo na program ya kũmateithĩrĩria, na arĩa matarĩ na ciana icio, arĩa me cukuru, tũgũkorwo na program ya gũcera o macukuru o macukuru nĩguo tũteithanie nao nĩguo gũtigakorwo na ciana ingĩ irakorwo ikĩgĩa nda. Nacio imwana citũ tũkũmongerera hau Tondũ he imwana iragerera maũndũ maingĩ mũno na nao tũkũmathikĩrĩria tuone ũrĩa tũngĩteithania o mũndũ o mũndũ nĩguo tũkorwo na generation Gen Z na Alpha. Tũkwenda tũmarore tondũ nĩo rũciũ rwitũ. Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gũthũrima mahũthĩro ma kĩgĩna kĩa mũingĩ ũmũthĩ nĩ ĩrĩ na gĩikaro na honge itiganĩte thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo nĩguo gũthũrima riboti ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari ĩkoniĩ mahũthĩro ma kĩmbeca ma honge ici. Kanjũ ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ nĩ hamwe na honge iria ciĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ĩno. Reke tũthikĩrĩrie. Certainty related to going concern. And Chair, this one as, still remains unresolved because of negative working capital and deficits, in accumulated deficits that the council has had over the years. Chair. CEO, are you insolvent? Yeah, Chair, we have a challenge because of the issue of the policy on the funding of examinations. Because as we indicated last time we appeared before you, we are funded through a grant principle rather than capitation. And therefore, this remains a big challenge to us. Our legal, last time when we audited, we said we look at how we can amend the section of the law. Because then we cannot continue operating like this. You expect NEC to deliver, but then we are giving monies as if we are giving a token. Yeah, because as it were, it should be per capita, per student, those who are doing exams. And I think we should be firm that the government should not give instructions contrary to this, because then you compromise the quality of examination. So, clerk, liars, then we can, if need be, then we introduce legislation with regard to this so that NEC can operate. Otherwise, they don't. Chair. Yes, Honorable Member. Chair, I'm for the opinion that since now, as we head on the legal way, since now we are under, we are in the process of making the budget. We are on the BPS stage. I think where can you liaise with the so that we can actually factor in enough budget for this year's examination. That's a good suggestion. Yes, Honorable Maurice. I think the issue of the examinations for our children, we should not leave it to well-wishers. When you talk about a grant, you're sitting back and expecting some donor there to honor that calendar that you're going to carry the exams. I think partly is also our fault as an institution. My request, Chair, budget, education committee, we have a session and we clearly ensure that in the coming budget, we put some space for this particular item. Because I remember, was it last year, where we were being told that we have zero, on that particular line item. I think it's sad. This is something we should not be able to. And when you hear about exam cheating, it is because maybe even you cannot give water to the examiners and stuff. So, let's take it seriously, Chair, and we bring in those two other entities, budget and education committee, and we ensure that, so as you start working on the budget, because we'll ensure that this is actually, and I'm sure most of the colleagues will not want to take this for granted. It's a very important line item. Yeah, thank you, honorable members. We, clerk, prepare for us some notes. We do a meeting with the departmental committee and budget. But at the same time, so that we avoid this back and forth for future, I think it must be explicit in the law. Yeah. Next, Auditor. Okay, thank you, Chair. The next one is on other matter, which is unresolved prior year matters. Chair, this one is still pending before this committee. for resolution. Yeah, So as it's, that's why it's still discussed, outstanding. Thanks. Then under report on lawfulness and effectiveness in use of public resources, we have long outstanding imprests. But Chair, I'm reporting to this committee that this issue has been addressed. Next. All the imprests were recovered. Then paragraph 2, Chair, on long outstanding trade and other payables is also addressed. Mwiroreri, hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku na handũ-inĩ harĩa othe mateithĩrĩria gũkinyanĩra kwa mohoro maya. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko mwagaki wa Mũthoni. Ũgĩe na mĩaraho na mĩarahũko mĩega. Ngai akũrathime na akũgitĩre. Tinda thayũ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله. Nĩ mũciĩ wa ndia citanyihĩire inya iria citambũrũkĩte na kũhumbĩra kĩrĩma kĩa Mount Kenya, kĩrĩa nĩ gĩa kerĩ na ũraihu wa mita 5199 thutha wa kĩrĩma gĩa Kilimanjaro. Ndia ici citongoretio nĩ iria rĩrĩ rĩũĩkaine ta Ellis rĩrĩa rĩ kilomita citanyihĩire 3500 igũrũ. Iria ingĩ nĩ hamwe na Alice, Michelson na Rũtũndũ, na nĩ kĩhumo kĩa maĩ marĩa manyũrũrũkaga na gũthondeka njũĩ citiganĩte ta Tana na Ewaso Nyiro. Maĩ ma njũĩ ici nĩ kĩguni kũrĩ nyamũ cia gĩthaka, mahiũ na andũ matanyihĩire mirioni 2 na ningĩ nĩ mahũthĩkaga ũthondeki-inĩ wa thitima. No ũtheru na wagĩrĩru wa maĩ maya nĩ wĩkĩrĩirwo nganja thutha wa ũhotekeku wamo gũkorwo matukanĩte na thumu wa mabati ma kũgita nyũmba moĩkaine ta asbestos. Ndio maana zilitoleangwa. Tunajua ndizo zinaletanga kansa sana, kwanza hiyo dust ni mbaya sana. Kũhithũria kĩhumo kĩa asbestos ici mũtitũ-inĩ na rũriĩ-inĩ rwa nyamũ rwa gĩthaka rwa Mount Kenya, ceceni ya Kameme TV nĩ